goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, kwĩna ndeto ciumĩte kũrĩ Olkalou na nĩ ndeto citarĩ njega na Rigathi wa Gachagua nĩ aciarĩtie. Ũhoro wa ngasi ĩno ĩratwarwo kũrĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ Igetha ũneo ngasi ũraneana ID yaku. Remember, they are targeting 20,000 households. Icio nĩ kura ngiri 20. Nĩ ngwenda tũrehe hau mũno na tũrauguo tu hena story ĩno ndakwenda mũrehera ya boti igĩrĩ speedboat cigũtwarwo kũrĩa Olkalou. Kũratuĩka atĩrĩrĩ ciratwarwo Lake Olbosat. Aca atĩ boti ici igĩrĩ ciatwarwo gwa Kĩongo Dam kũrĩa Olkalou. Gwa Kĩongo Dam kũu nĩ kwa ciatwarwo. Okay, boti ici ciatwarwo gwa Kĩongo Dam ya gwa Kĩongo nĩ activity irĩkũ cirĩkao kũrĩa? Nĩ kũrĩ fishing kana kĩ? Kana ciatwarwo gwĩka atĩa ici speedboat? Yatĩrĩrĩ andũ Olkalou kama ndĩmũhete story ĩno ya Rigathi wa Gachagua ĩno aheanĩte kuma kũrĩa Olkalou. Nĩ mũiguĩte atĩrĩrĩ transformer iria cianeanirwo kũrĩa mbere hingo ya Mũthende. It's alleged transformer icio nĩ cirutĩtwo transformer iria ciekĩirwo hingo ya campaign hingo ya Mũthende. Kwĩna mũndũ ũkĩte ũkauga atĩrĩrĩ na akarĩnjia atĩrĩrĩ transformer icio nĩ cirutĩtwo nĩkĩ? Ciarĩ cia kũ-entice andũ maikĩrie wa Mũthende kura, then after athurwo cireherio. It's allegation ĩrĩa ĩkuo na hena mũndũ ũmwe ũraria gũkũ online agashare ndeto ĩyo. Andũ a Olkalou, the goodies you are seeing ona boti icio no cikagĩrwo. Taigua Rigathi wa Gachagua augĩte kamũira twarĩtie ndeto ĩno kũndani. Now, kwatuĩka kwĩna ngasi ĩraheanwo kũrĩa, tambai mũigue story ĩno Igetha to connect dots to this step by step. Aya makaripoti makauga atĩrĩrĩ kenyanews.co.ke 20,000 households in Olkalou to each receive a full gas cylinder, grill and burner from government for 1,500 instead of 5,500. Atwina ngiri mwana matano nĩ gũthi ũheo gas ĩyo na mara target 20,000 households o nyũmba. Koguo icio nĩ kũrĩa cigana ũngĩtũgotara kũrĩa ngiri 20. Rigathi wa Gachagua okauga atĩa? Maigua gas maheana na mara target 20,000 households thĩinĩ wa Olkalou. Igetha wa Gachagua oka augo. Reports reaching me from Olkalou are that residents are being asked to surrender their identity cards in exchange of a free gas cylinder and a GOK branded mattress. This is a scheme to deny you opportunity and let to vote on the by-elections of 16th July 2026. Please do not surrender your identity card to anyone. Let the government and other campaigners give you the gas cylinder and a GOK mattress. Let the cowardly regime deliver even speedboats, transformers, bullet trains, water tanks, milk and potato coolers, and all that has not been delivered Olkalou since 1963. It is time. But my great people of Olkalou, do not give away your voting right. You have so far done very well in resisting goodies and cash to sway you. Don't be deceived at the last minute. Stay firm, descendants of Maheo. At kule Olkalou, Reggie Alogo. Reports reaching my desk from Olkalou are that residents are being asked to surrender their identity cards in exchange of free gas. Ate oraneana gĩbandĩ gĩaku. Residents are asked to surrender identity cards in exchange of free gas. Ate oraneana gĩbandĩ gĩaku Igetha ũneo ngasi. Ũgatiga gĩbandĩ Igetha ũneo ngasi. Remember, the scheme, it's allegedly, this scheme it was allegedly used in Mbele. Mukaneana ID, andũ angĩ magoka makaneo ID magavote nacio. ID cigana ngiri 20 tondũ nĩ gasi ngiri 20. 10,000 households. Rĩu in turn of watu wa votan nĩta 20,000 votes.
andå Olkalou makorio tafadhali mutikagerie kuneana ID cianyu kana ku exchange ID cianyu na kindu gigwitwo gas cylinder, tondu waneana ID yaku nio igatumirwo ni mundu ungi guka gwikia kura. Ndio igwete ona Wanjiko wa Muhia uri ugite uti mundu utare wa Olkalou agetikirio guka gwikia kura. So Olkalou, please mutikagwe thĩinĩ wa trap ino. Kaibere mũrarugaga naki kare hingo mamenya mutikona gasi no kĩũria. Andũ Olkalou mutikendie rũrĩrĩ. Andũ Olkalou inyuĩ nĩ inyuĩ tũrorete igũrũ. Nĩ gakorwo ĩthoni nene mũno. Andũ Olkalou tũmwĩhokete tugacoka tukaigua ati kura ati hena mundu ungi wahotana, igako ithoni nene muno. Andũ Olkalou, please mutikaneana ID cianyu, tondu mwaneana ID cianyu ID yaku igatumirwo mundu ungi ukawikia kura kuria Olkalou, na strategy iyo utikaga ni atumikire kuria mbere. Ona mwareherwo boti, ona mwareherwo kikana ki, tafadhali mutikaneane ID cianyu. Tutigete wiki igere to by election. To by election ni ya 16. Anati wiki igere ni wiki imwe na thiku igere. To mothe twendete mugwanja ni wiki mana thiku inya. Mothe twendete mugwanja na by election ni ya 16. Coalition ni 13. Is it? Yeah, ni wiki mana kedo. That is. Ni wiki imwe na kedo. Andũ Olkalou, please mutigatuguithie. In fact ni thiku kenda citigarite, wiki mana thiku igire, thiku kenda nicio citigarite kuria Olkalou tuge thĩinĩ wa by election. So wiki ici igire cia mwisho, tafadhali mutikendie ID cianyu, mutikaneane ID cianyu in favor ati ni waneo gasi. Mutineo gasi oro uguo tekuneana ID yaku, watiga ID yaku niki? Ndoneo gasi utekuneana ID. ID akio marenda gutumira na mwaneana uguo ni mweka uguo ni mugutuguithia. Remember you ni twihokete. Legiji final ni aria ndikana Legiji, by the way, ni guthi kuria mwena wa Olkalou. Ndiamenya kana ni guthi kuria Olkalou, ndiamenya kana ni amwite guthi kuria Olkalou Igetha kwareria andu akuria Olkalou, tondu ehokeire Olkalou Methu na Wanjiko wa Muhia na itungati iria ingĩ. But anyway, let's wait and see. Tunaya gũikara, tunaya maũndũ mekuhana. Anyway, kuni Woiiiii podcast. Moni manyu mraiko inyuĩ murona atia. Thengio gawantino marathime. Guys, this is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.